Ciĩgĩmaine na kuoneka kwa mwĩrĩ ũkoretwo ũgĩethwo gwa kahinda ka mĩaka 12 wa ũrĩa warĩ mũrũgamĩrĩri mũnene thĩinĩ wa Kerio Valley Development Authority, na kũragĩtuĩka rĩu mwĩrĩ wake nĩ ũronekire wa Silvanus Kiprais Tubei. Rũgano rwake nĩ rũtarĩirio ũrĩa akoretwo agĩethwo, na rĩu nĩ kũratuĩka atĩ mũruti ũmwe wa wĩra ciumia 2 thiru agĩthiĩ kũtheratheria gwake nĩ akoranire na mbĩrĩra ĩrĩa yatuĩkire atĩ ona ndĩarĩ ndiku, na nĩho arorire akĩona hena mwĩrĩ ũrĩa wohetwo na mũrĩngĩti, na nĩguo mamenyithirie arĩa makĩrĩ arũgamĩrĩri, na ũgatuĩka atĩ rĩu nĩ ũrakorwo ũkiumbũrio. Nĩ gũkoretwo na rũgano rũnene mũno andũ a nyũmba magĩtarĩria ũrĩa akorirwo agĩtuĩka atĩ nĩ agĩire na thĩna thutha wa mũtumia wake wetagwo Milka gũtuĩka atĩ nĩ akuire mwaka wa 2007. Rũgano rũrũ rũtarĩirie ũrĩa makoretwo makĩmwetha, no atĩ nĩ agĩire ndũgũ na mũirĩtu ũngĩ ũrĩa atĩ acokire atuĩka nĩ abutwo wĩra, makĩambia gũikara na makĩambia kũgucania, na ũgatuĩka bamĩrĩ yake nĩ ĩratarĩria atĩ he hĩndĩ ametire na akĩmatarĩria akĩmera atĩ mũtumia ũyũ wake wa kerĩ nĩ ambĩtie kwendia indo ciake, wakorwo nĩ mahiũ make, na gũkĩgĩa na ngucanio. No nĩ kũrerĩkana atĩ nĩguokĩte ageni ũtukũ ũcio nĩgetha gũtuĩke nĩ ora, na gũgĩũka ageni erĩ, na ũmwe nĩ acokire kũnyitwo na thimũ ya mũndũ ũgwĩtwo Tubei, no kũratuĩka atĩ kwagire ũira na makĩrekererio. Rĩu kũratuĩka atĩ nĩ gũkũhingũrwo rĩu cira werũ nĩgetha gũtuĩke atĩ nĩ makorwo magĩetha kĩhonia gĩa cira ũcio. No rĩu nĩ gũkĩrĩ na bamĩrĩ ĩngĩ ĩrĩa kũragĩtuĩka nayo nĩ ĩretha kĩhoto thutha wa mwendwa wao gũtuĩka atĩ arakururirio nĩ borithi thutha wa gũthiĩ kũhũra mbica gũthiĩte kwendio kũhũrwo mũnara wa indo iranagĩrwo nĩ borithi, na gũtuĩka atĩ rĩrĩa arathire kũhũra mbica akĩũria mũrendia ng'ombe ici nĩkĩ, arakururio nĩ borithi na aracoka atuĩka nĩ akinywo nĩ kũgũrũ kwa Land Rover. Rĩu nĩ maretha kĩhoto o kĩao makiuga atĩ nĩ ihĩtia rĩa borithi. No iria ingĩ ikĩrĩ haha nĩ cia gũtuĩka atĩ mũndũ ũgwĩtwo Malala nĩ arerire mũtongoria wa Azimio Raila Amolo Odinga, we ndũrĩ na kĩhoto ona kĩmwe gĩa kwambia kũria ũruti wa wĩra wa thirikari, nĩ tondũ wakorwo he kĩndũ ũĩ no cia gũikara kũrĩa kwa mũng'ethanĩro, na kũu nĩkuo twagwĩtĩkĩria, we tindaga kũu ũkĩnogona, tindaga kũu ũkĩnuguna. No rĩu ũhoro wa President William Ruto, ũruti wake wa wĩra kũrũnga kũrĩa igoti-inĩ no nginya kũrũnga, nĩ tondũ tũtigwĩtĩkĩra maũndũ mathiĩ ũrĩa matatariĩ. Karatathi-inĩ.